O rĩngĩ nĩ ndacokereria mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo, na nĩ ndakũnyita ũgeni o harĩa hothe ũrĩ, o harĩa hothe ũrerorera, o harĩa hothe ũrathikĩrĩria, ũigue wĩ mũndũ mũnyite ũgeni hwainĩ wa ũmũthĩ. Nĩ ndoka na ndĩnoka ndĩna ndũmĩrĩri njega na ndĩna tabarĩra ndĩrenda twarĩrĩrie, na itanambĩrĩria ĩtĩkĩra gũ share, kũ like na gũ subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N, na ũhihinye gakengere nĩgetha hĩndĩ ciothe nda upload video rĩ, ũgakoragwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo nĩyo. Na ageni aitũ mwĩ karibu sana mũigue mwĩ mũciĩ nĩ tondũ gũkũ nĩ mũciĩ. Na nyambe ndĩmũcokerie ngatho arĩa othe mũranũmĩrĩra kuma US, UK, Canada, Australia, Italy, Ngai amũrathime mũno na amwĩke maũndũ mega. Na mũkĩrorera video ciakwa rĩ, mwĩroragĩra mũkarĩkĩrĩria nĩgetha mũhote gwĩka atĩa, gũkũria channel ya Tata wa Ngogoyo. Na mwacemania na ads rĩ, mũtikahĩtũkage ads tondũ icio nĩcio citeithagĩrĩria channel gũkũra. Ngai amũrathime mũno na mũigue mwĩ karibu. Hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda kwarĩria andũ megwĩtwo athuri. Athuri ũkai haha nĩgetha twaranĩrie na inyuĩ. Na kĩrĩa kĩratũma nyende kwaranĩria na athuri rĩ, atumia nĩ manegenete mũno makauga athuri ao nĩ ta matiganĩirie. Ũrĩ wamenya mũtumia ũcio wĩnake nyũmba nĩkĩ endaga kuma harĩ we? Ithuĩ to gwĩkwo twendaga gwĩkwo, nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ maingĩ mũno mũno mũtumia endaga nĩgetha akene. Rĩngĩ mũthuri we wĩciragia hĩndĩ ĩrĩa woka weka mũtumia waku rĩ, kĩu nĩkĩo gĩkeno gĩake. Aca, gwĩkwo nĩ kwega na gũtirĩ mũndũ ũtendete, no nĩ kũrĩ maũndũ mangĩ ũngĩka makenie mũtumia makĩria, kana mũtumia ũcio aigue nĩma nĩ arekwo maũndũ marĩa mamwagĩrĩire. Na ũndũ ũcio nĩguo ndĩrenda twarĩrie mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ atumia kũna nĩ mara complain. Na ũndũ wa mbere ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, mũtumia ũcio wĩnake hihi rĩ, wanoya time ya kũ appreciate mũtumia waku, tondũ hĩndĩ ĩrĩa wahikire mũtumia waku rĩ, ndũnamũhikia nĩ tondũ nĩ mbeca endaga, aca. Tũtikenagio nĩ mbeca, rekei ndĩmwĩre ũndũ wa mbere, rekei ndĩmumbũrĩre ũmũthĩ athuri, ona ũngĩũka na mbeca hau na ikũnia, na ndũrangenia ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ ngũtiga mbeca ciakwa gũthiĩ ngakenio kũrĩa ndĩraigua ngĩiganĩra, kana thiĩ kũrĩa ndĩraigua ngĩkwo ũrĩa ndĩrenda gwĩkwo. Koguo mũtikae gũtekaga advantage mũkauga atumia atĩ tũkaga kũrĩ inyuĩ nĩ tondũ wa mbeca, atĩ ithuĩ we are gold diggers. Aca, ithuĩ tũtiũkaga kwanyu nĩ tondũ wa mbeca, tũkaga nĩ tondũ nĩ tũmwendete, nĩ tondũ wa wendo. Na kando na wendo rĩ, nĩ harĩ maũndũ mangĩ mũngĩtwĩka tũigue nĩ twĩkĩte atĩa, tũigue nĩ tũiganĩire. Maũndũ macio nĩmo ndĩrenda kwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ũndũ wa mbere, atumia ndĩ mũtumia ndĩrĩ ũmwe wao, nĩ twendete kũ appreciate mũno kana kwĩrwo. Mũtumia akenagio nĩ kũigua, kwĩrwo na kũigua. Nĩ wanjĩra ndĩ mũthaka, mũtumia ũcio atindaga e mũkenu mũthenya mũgima. Nĩ wanjĩra nĩ wĩhumbĩte gakuo gathaka, mũtumia ũcio atũraga akenete. Nĩ wanjĩra ndĩna shape thaka, nyaci yakwa nĩ njega, mũtumia ũcio atũraga e mũndũ mũkenu. No rĩu we mũtumia waku rĩ, nĩ ũrĩ wakira ũguo ũkera mũtumia waku nĩ mũthaka? Mũtumia ũcio ona angĩthiĩ akĩndwo njuĩrĩ, ona angĩthiĩ agũre gakuo gathaka ekĩre, mũtumia ũcio gũtirĩ hĩndĩ ũkamwĩra nĩ mũthaka. Nĩ wĩiru kana nĩkĩ gĩthiaga na mbere? Mũtumia ũcio ndũkamwĩra nĩ mũthaka. Mũtumia ũcio ona angĩkorwo arĩ na figure thaka ma, ndũngĩmwĩra aumagara na nja nĩguo eragwo nĩ arũme, ũiguaga arũme makĩmugĩrĩria makĩhuhaga ihũni nĩ ũrĩa mũtumia waku arĩ mũthaka. Ũiguaga makĩrana hiyo ni size yangu, gĩkĩ nĩ gĩ size gĩakwa. We ũrĩ wakira ũguo wĩ nyũmba ũkera mũtumia waku wĩ size yakwa? Ũkaigua arũme na kũu nja makiuga atĩrĩ, hĩ ma ũyũ ena nyaci njega, ena nyaci thaka. Ũrĩ wera mũtumia waku ena nyaci njega wĩ mũndũrũme? It's not a crime. Ũrĩ wamwĩra? Mũtumia nĩ endaga kwĩrwo agakenio. Hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũciĩ mũtumia waku nĩ tũindo arathambia, nĩ wega kũmũ appreciate kũmwĩraga, mwĩre mũtumia wakwa wĩ mũthaka, mũtumia wakwa nĩ wĩkĩrĩte ndwara thaka, mũtumia wakwa kamũbuto karĩa ũrĩkĩrĩte nĩ gathaka kau na wĩkagĩre maita maingĩ, tũgĩtwarana nawe rĩ, gekagĩre. Onagia mũtumia waku nĩ ũreka atĩ, nĩ ũramũ, yani nĩ ũramũtambũra ũrĩa ũthaka wake nĩ ũraũtambũra. No rĩu mũtumia ona angĩgeria gwĩtungutania, ona agerie gwĩkĩra nguo cihana atĩa, we ndũngĩmwĩra. Mũtumia ona angĩgũra ka perfume gathaka ehake nĩgetha gakũgucĩrĩrie ma, we ndũngĩmwĩra. No mũtumia ũcio angĩthiĩ atogerwo nĩ ndogo, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũgũka kũmwĩra ũmũthĩ ũranunga ndogo. Tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ wona weak point yake ĩrĩa ũngĩhota kũmwĩka kũmũgũtha nayo, ũranunga ndogo. No mũtumia ũcio angĩkorwo ehakĩte ka perfume gathaka ndũngĩmwĩra. Atumia nĩ twendaga kũigua tũrĩ appreciated, nĩ twendete kwĩrwo. Ta rĩu ũnjĩkĩrĩte gakuo ta gaka gathaka ũguo ũgoka ũkanjĩra atĩ na nĩma nĩ wĩhumbĩte gakuo gathaka, na nĩma wĩ mwega, nĩ ũthondekete njuĩrĩ wega, tũmaguta tũrehaka rĩ, nĩ tũrangenia, nĩ ndĩraigua tũkĩnungĩrĩra wega. Tiga gwetagĩrĩra mũndũ waku athiage kwĩrwo na kũu nja. Aca, atĩ ona mũtumia akwenda mũratwarana nake, ndũngĩenda gũtwarana nake ona mũgĩthiĩ kanitha, nĩ ũmũrũ nĩ akũrũmagĩrĩre na kũu we wĩ mbere ũtacũkĩtie makinya ũrathiĩ ũtacũkĩtie gũtacũka, mũcemanagie kanitha-inĩ na mwakinya ũretua ũrĩa mwĩ hamwe. No ũkiuma nyũmba rĩ, mumire o mũndũ arĩ o na njĩra ciake, tondũ ndũrenda mũtwarane nake. Nĩ tondũ wa kĩ? Nĩ tondũ nginya wa ũrĩa ũmũigĩte. Appreciate-aga mũndũ ũrĩa wĩ nake, mũgũragĩre gakuo kega, nĩekĩra gakuo kega rĩ, mũ appreciate-age kũmwĩra atĩrĩ, wĩ mũthaka, wĩ mwega, nĩ ũmbĩtwo wega. Nginya ũkamwĩraga atĩ wombĩtwo Ngai atarĩ na ihenya, ũkageria kũmwĩka atĩ, ũkageria kũmũ appreciate ũrĩa ahana. Mũ appreciate-age tondũ nĩ mendete kwĩrwo mũno, tondũ wona waga kũmwĩra rĩ, na githĩ ndegũgĩthiĩ kuona mũndũ ũngĩ wa kũmwĩra? Na ona mũndũ ũngĩ wa kũmwĩra egwĩka atĩa? Nĩ ekũigua na kũu nja nĩ araiganĩra gũkĩra ũrĩa angĩiganĩra kĩ? Gũkĩra ũrĩa angĩiganĩra arĩ mũciĩ. Koguo ngwenda kũmwĩra atĩ athuri, ĩraga mũtumia waku nĩ mwega, mwĩrage nĩ kĩ? Mwĩrage nĩ mũthaka, mũ appreciate-age, nĩ twendete kũ appreciate mũno. Ũndũ wa kerĩ ndĩrenda kwarĩrĩria nĩ gũthakia mũtumia. Ĩ hihi nĩ ũthakagia mũtumia waku? Tondũ atumia nĩ mendete gũthakio mũno, kũmũtici. Mũtumia hĩndĩ ĩrĩa mwĩnake rĩngĩ nĩ tũindo arathambia, mume na kũu thutha ũkorwo mũnyitĩire njoherwo, mũhĩmbĩrie nyaci ĩno akuĩte rĩ nĩ yaku, mũhĩmbĩrie, ambĩrĩria kũmũtici ũgĩthakaga nake, hutahutia njuĩrĩ ciake, o hau agathambia indo rĩ, mwĩke atĩ mũmumunyĩre oro hau ũguo arathambia tũindo, hutia njuĩrĩ mwĩre na nĩ ũthondeketwo wega mũno, nĩ ũhakĩtwo rangi twara wega mũno. At least ũkageria kũmuonia atĩ, geria kũmũtici, geria gũthaka nake. Tũndũ tũtũ monaga tarĩ wana, tũu nĩtwo tũrũgamagia mĩciĩ mĩingĩ na tũkarũgamia ihiko nyingĩ. No rĩu we rĩ, ũtũraga na stone face, ũkoragwo ũhana ndiũĩ nĩ ta, yani ũtũraga ũhana ndũngĩmenywo wĩ mũrakaru na ũtarĩ mũrakaru, nginya wakinya nyũmba no stone face, ona gũtheka ndũgatheka. Ona mũndũ ndagĩthekaga igego rĩgakĩoneka. At least geria gwĩka atĩ, geria kũruta wana ũcio thĩinĩ wa mũciĩ waku. Wana ũcio nĩ mwega, nĩ ũteithagia. Geragia gũthaka na mũtumia waku, geragia kũmũtici, geragia kũmũthakia, tiga gũikara wĩ mũndũ mũboeku. Mũtumia ũcio oya gacuru ũka wĩikare nake hau thĩ, atĩ ona akĩruga agĩkoroga gĩtũngũrũ rĩ, ũmũnyitĩte na haha ũguo, agĩkoroga tũnyanya rĩ, ũmũnyitĩte na haha, agĩthiĩ kwĩgarũra rĩ, aracemania nawe, mũkicage tũmakai, ũkamũmumunya. Mũtumia ũcio aiguaga mũndũ mũkenu mũno. Woya gacuru ndũke wĩikare hau ũguo, agĩthiũrũka no ũrona ũrĩa arathiũrũka, o kaũndũ karĩa arathiũrũka no ũrona ũrĩa areka. Mũtumia nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa aikarĩtio. Kenagia mũtumia waku na kũmũikaria hĩndĩ ĩrĩa ona hĩndĩ ĩrĩa araruta tũmawĩra twake. Akĩruta wĩra wake, okorwo nĩ kũruga araruga, that is the easiest njĩra ya kũmũikaria. Hĩndĩ ĩrĩa araruga, oya gatĩ wĩikare nake hau, mwambĩrĩrie kũririkana ũrĩa mwendanire, tũmemori tũu twa tene, kũrĩa mwacemanagia mabebe-inĩ, kũrĩa ateng'eragio nĩ ngui, kũrĩa arĩagwo nĩ rwagĩ. Ambĩrĩriai kũririkana tũmemori tũu twa tene. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia ta kĩu. Ũcio nĩ ũndũ ũngĩ. Koguo rĩ, nĩ wega na hĩndĩ ĩrĩa wĩ mũciĩ, yani ũkoyaga gacuru mũgathiĩ hau nja tũmĩtĩ-inĩ, mũgaikara hau, okorwo mwĩna kajuici mũkanyuĩra kajuici kanyu hau, yani mũgateretanga mũikarĩte hau. Mũtumia nĩ aiguaga e mũndũ mũkenu mũno wĩ hakuhĩ nake. Tigagai hĩndĩ ciothe atĩ mwatua kũrĩa no mũthire sitting room mũkarĩre kuo. Umai hau nja mũhũrwo nĩ karĩera o mũkĩaragia mũgĩteretaga. Ikara hakuhĩ nake, wone muonie nĩ wĩkĩte, muonie nĩ ũmwendete. Hĩndĩ ĩrĩa wĩna time, ikara hakuhĩ nake, mũcreate time ihinda rĩu. Haya, hena ũndũ ũngĩ, menyera gũtwaraga mũtumia waku outing. Andũ aingĩ meciragia gũtwara mũtumia outing no hĩndĩ ĩrĩa ũcokanĩrĩirie mbeca, ũcokanĩrĩrie mbeca ũtwarage mũtumia Diani kana ũmũtwarage Malindi, ũmũtware Mombatha. Aca, ũngĩkorwo ndũrĩ na ũhoti wa gũtwara mũtumia waku kũu guothe rĩ, nĩ wona mũng'etho wa kwanyu, itũra rĩa kwanyu na githĩ rĩtirĩ mũng'etho? Nĩ kũrĩ kũrĩa andũ mathiaga kũrĩa mĩtura na thambutha. Oya mũtumia waku, gũra tũthwiti twa mĩtĩ, thiĩ mũkĩmumunyaga mũthiĩte ũguo mũtwaranĩte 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 o ũguo ũguo, nĩ kũrũra mũrorũra mũnogore nginya magũrũ, mũhihie karĩera kega na kũu nja, o ũguo mũrathiĩ mũgĩteretaga, mũrathiĩ mũgĩteretaga. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia ta kĩu. Gũra njũgũ karanga cia 10, thiĩ mũgĩthandũraga mũgĩikagia kanua, mũgĩthandũra mũgĩikagia kanua. Gũrai kĩgwa, thiĩi mũkĩng'ung'utaga kĩgwa, mũkĩhihaga ngogo ĩyo. Gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia ta kĩu. Na nĩ wona tũndũ tũtũ tũingĩ monaga tarĩ tũcĩrĩ, tarĩ tũndũ twa wana, tũndũ tũu nĩtuo tũkenagia atumia mũno. Ithuĩ tũkenagio nĩ tũndũ twake, nĩ tũndũ twa wana. Ũka na ka jokes, geria gũjoke na mũtumia waku. No rĩu rĩ, ũtũraga wĩkĩrĩte stone face, ndũgatheka, ndũgeka atĩ, ũtũraga na stone face ta mũndũ wathiĩ mbara, tondũ arĩa makĩrĩ mbara nĩo matagĩthekaga na mũndũ tondũ mathiĩ kũrũa na thũ. Mũtumia waku ti thũ yaku. Geragia at least kũmwĩka atĩa, kũmũhe smile, geragiai gũtheka nake, ũgatheka nake, mũgatheka mũrĩ erĩ, mũkaigua at least nĩ mweka atĩ, akaigua nĩ akena. Mũthenya ũcio ona araraga arĩ mũndũ mũnogoku. Onokorwo ndũkũmũnogora rĩ, aragaraga e mũndũ mũnogoku, tondũ nĩ weka atĩa? Tondũ nĩ harĩ na kaũndũ kerũ weka atĩa? Wa introduce. No rĩu mwagĩtũra atĩ hĩndĩ ĩrĩa kũnogora magũrũ, gũtirĩ hĩndĩ ũkanogora magũrũ, atĩ gũtirĩ kũnogora magũrũ no mũthire kanitha rĩ, kũnogora magũrũ no hĩndĩ ĩrĩa mũtumia aumagarire rĩngĩ athiĩ taũni hena kĩndũ arathiĩ gũcaria, aca. Hau mũng'etho wa kwanyu thiagai ka outing hau, yani mũkanogora magũrũ, mũtwarage ka lollipop kau nĩkaiganĩte, kĩgwa kĩu wamũgũrĩra, njũgũ karanga icio wamũgũrĩra, tũ lollipop tũu wamũgũrĩra, popcorn icio wamũgũrĩra mũthiĩ mũkĩrĩaga, ndore ndore icio wamũgũrĩra mũthiĩ mũkĩrĩaga, icio nĩ kĩndũ kĩngĩtũma mũtumia aigue akenete mũno na aigue nĩ araigua ekĩte atĩ, nĩ araigua endekete harĩ na mũndũ ũramwĩka atĩ, harĩ na mũndũ ũramũkĩra. Koguo athuri reke twĩrute ũhoro wa gũkĩra atumia aitũ tũmaũndũ ta tũũ ũrona tarĩ tuo wana-ĩ, tũu nĩtuo tũkoragwo tũu nĩtuo cama wa wendo. Ĩkĩra kĩhiko gĩaku cama na tũmaũndũ ta tũrĩkũ? Na tũmaũndũ ta tũtũ. Those things cost you nothing. Gũtirĩ kĩndũ cingĩgũ cost, tondũ ta rĩu rĩ, kuoya gacurũ ũgaikara hakuhĩ nake rĩ, it will cost you nothing. Gũthiĩ kitchen ũgathiĩ ũkamũnyitĩra na haha thutha ũkambĩrĩria kũmũtici ũkĩmwĩraga tũũndũ twega ũkĩmũhehagĩrĩra, ũkĩmwĩkaga tarĩ kaũndũ ũrenda kũmwĩra rĩ, mũtumia ũcio ona nĩ ũkũmenya akoragwo arĩ sensitive kana nĩ akoragwo na thithi. Nĩ ũkũmenya kũmũtici ũguo nĩ ũgũkorwo ũgĩka atĩa? Nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya. Na njĩra ĩngĩ rĩ, nĩ ũgũkorwo ũkĩmenya sensitive parts cia mũtumia ũcio nĩ irĩkũ, sensitive parts ciake nĩ irĩkũ. Ĩyo nĩ tip ĩngĩ ndamũnengera mũrĩ athuri. Ũndũ ũngĩ ndĩrenda kũmwĩra, mũtumia nĩ akenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa araheo security. Athuri aingĩ matĩaga atumia aingĩ security. Noguo nĩ kuga atĩa? Mũtumia waku wona wamũhikia rĩ, ndũnamũhikirie kĩrĩndĩ gĩa kwanyu, ndũramũhikirie clan ya kwanyu, aca, mũtumia ũcio wahikia rĩ nĩ waku. Koguo ĩkaga atĩa? Mũtumia ũcio waku mũ protect age, mũheage security ĩrĩa yagĩrĩire. Tiga kũmũrekereria mwarĩ wa nyũkwa, mũrũ wa nyũkwa, mamu wanyu, ũũ andũ othe a itũra, mũndũ eciria gũthiĩ kwĩgiria athukaga kwĩgirĩra mũtumia waku, aca. Mũtumia ũcio muonie nĩ ũramwĩka atĩa? Muonie nĩ ũmũirigĩire atĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩka atĩa, gũtirĩ mũndũ ũngĩmũkinyĩra, gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia mũtumia ta kĩu. Kũmuonia nĩ ũmũirigĩire, mũtumia nĩ akenagio nĩ ũndũ ũcio mũno. Nĩ harĩ ũndũ ũngĩ wĩtagwo gĩtĩo. Nĩ kũrĩ athuri matakoragwo mahete atumia ao gĩtĩo, atĩ mũtumia ũcio ma biũ biũ biũ, ona nĩ ũkwandĩkĩrwo message nĩ mũhiki na ume na wambĩrĩrie kwaria nake mũtumia waku arĩ hau nĩgetha ũmũturithie. Atumia nĩ maheo gĩtĩo. Ndĩ mũtumia na nĩ ngwenda kuga oro rĩngĩ, atumia nĩ maheo gĩtĩo. Wĩ mũthuri menyera kũhe mũtumia waku gĩtĩo, onokorwo nĩ mũranegenania, tiga kwenda kũnegenia mũtumia waku mbere ya andũ, tiga kwenda kũmũtheca kiugo kĩũru mbere ya andũ kĩrĩa ũramenya no kĩmũturithie, tiga kwenda kũmũcinũra mbere ya aciari aku kana mbere ya sister ciaku tondũ nĩ mekũmũmena, kana mbere ya ciana ciaku. Thiagai na kũu bedroom mũgathiĩ mũgate mũgathiĩ kũnegenanĩria na kũu kũndũ gũtarĩ na mũndũ ũreka atĩa, kũndũ gũtarĩ na mũndũ ũramenya na ũrathikĩrĩria ũrĩa mũreka atĩa, ũrathikĩrĩria ũrĩa ũramwĩra. Atumia nĩ maheo gĩtĩo. Atumia nĩ maheo gĩtĩo. Nĩwona mũtumia ũcio waku ũranyarara, mũtumia ũcio nĩ kĩndũ kĩa bata mũno, no ũkamenya nĩ wa bata akweherera, hĩndĩ ĩyo nĩguo ũmenyaga nĩ wa bata. Ta rĩu mũtumia angĩkweherera thikũ ĩmwe, thikũ ya kerĩ agĩcoka, akoraga wĩna gĩko tondũ ona nguo ndũngĩhota gwĩka atĩ, ndũngĩhota kũhũra nguo. No mũtumia ũcio hĩndĩ ĩrĩa arĩ hau ndũngĩmũ appreciate, no mwĩre nĩ ũhũragĩra nguo nĩ wega mũno mwendwa wakwa, nĩ ũndugagĩra nĩ wega mũno mwendwa wakwa, nĩ ũhũragĩra nguo bathi, ndũngĩmũ appreciate. We wonaga tarĩ o kĩ, tarĩ o ũndũ wa kawaida. Tũndũ tũtũ tũnini monaga ta tũtarĩ value, tũu nĩtuo tũkenagia mũtumia mũno. Ta menyera gwĩka mũtumia waku tũũndũ ta tũu, na wone maũndũ mothe nĩ megwĩka atĩa, na wone maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ũndũ ũngĩ ngĩrĩkĩria ngwenda kuga atĩrĩrĩ, mũtumia nĩ twendete kũheo kĩndũ gĩtagwo attention mũno. Mũtumia ũcio no akorwo harĩ na kaũndũ arenda gũkwĩra, no we rĩ ndũra pay attention. Na ngwenda kũmwĩra atĩrĩrĩ athuri, mũtumia ona ũngĩkorwo kaũndũ karĩa arakwĩra nĩ kaũndũ silly kana nĩ kaũndũ nonsense rĩ, mũthikĩrĩrie, mũhe gũtũ gwaku ũmũthikĩrĩrie ũigue ũrĩa arenda gũkwĩra. Nĩ tondũ wake mũtumia ũcio no akorwo ena point, no tondũ we ndũmũheaga attention rĩ, point ĩyo yũkaga ĩgatuĩka useless tondũ ndĩngĩka atĩ, ndĩngĩgũteithia. Ũngĩcoka thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro nĩ harĩ mũtumia wetagwo Abigaili, mũtumia warĩ mũũgĩ mũno, na tiga nĩ mũtumia ũcio rĩ, mũthuri wake nĩ angĩekire atĩa? Mũthuri wake nĩ angĩakuire. Mũthuri wake nĩ angĩoragirwo. So mũtumia ũcio Abigaili nĩ tondũ wa ũũgĩ wake rĩ, nĩwe wekire atĩa? Nĩwe wahonokirie mũciĩ wake, akĩhonokia nginya mũthuri wake arĩ wa kũragwo ndoragirwo. Na mũtumia nĩ a part nene mũno harĩ mũthuri wake gũ succeed kana mũtumia wake, mũthuri wake gwĩka atĩa, mũthuri wake nginya kũgĩa indo. Nĩ tondũ wa kĩ? Andũ maugaga atĩrĩrĩ, atĩ behind every successful man there is a woman. Na Kiugo ũguo nĩ kuga atĩ mũndũrũme ũyũ ũkĩona nĩ ara succeed no mũhaka akorwo ena part mũtumia ĩkĩte atĩ mũtumia aplayĩte. No rĩu we rĩ, mũtumia akuona athiĩ gũkũhe idea rĩ, ũmũ-brushaga off, ndũngĩenda kũmwĩka atĩ, ndũngĩenda kũmũthikĩrĩria tondũ nduonaga tarĩ harĩ ũndũ angiuga ũndũ wĩna sense, ndũngĩmũthikĩrĩria. Wĩigue mũtumia ũcio mathiĩ mĩcemanio nĩ aruta ka idea na ka idea kau andũ makarutithia wĩra ũkona nĩ ma succeed, ũkona nĩ athiĩ kĩama-inĩ nĩ auma na idea, idea mamĩrutithia wĩra ũkona kĩama kĩao nĩ gĩeka atĩ, nĩ gĩa succeed na nĩ meka maũndũ maingĩ. No oya idea icio arehe gwaku mũciĩ rĩ, we ndwendaga kũmũthikĩrĩria, wendaga kũmũ brush off, ũgatua gũtirĩ ũndũ areka atĩ, ũgatua gũtirĩ ũndũ arauga. Nĩ wega kũmũheaga gũtũ, nĩ wega kũmũthikagĩrĩria maũndũ marĩa arauga, marĩa ũtarona me mega, marĩa ũrona matingĩ make sense rĩ, meherie. No ndigwĩciria mũtumia ũyũ no oke akwĩre ũndũ ũtara make sense, no akorwo hĩndĩ ciothe akwĩraga maũndũ matara make sense, aca. Menyera kũmũthikĩrĩria, muonaga ta mara make maũndũ matarĩ na sense nĩ tondũ wa gwĩka, nĩ tondũ wa kwaga kũmũthikĩrĩria. Nĩ twendaga gũthikĩrĩrio, na hĩndĩ ĩrĩa twathikĩrĩrio rĩ, na twaruta idea na athuri aitũ marutithia idea icio wĩra rĩ, nĩ tũiguaga tũrĩ proud mũno, na tũkaigua ona ithuĩ nĩ twĩkĩreka atĩ nĩ tũrathikĩrĩrio, na tũkona ona ithuĩ rĩ, harĩ handũ twĩkĩte atĩ, harĩ handũ tũigĩtwo. No hĩndĩ ciothe ingĩgĩũka na idea, ndoka na idea atĩ gũtirĩ ndũgakĩ follow idea yakwa rĩ, ona niĩ nĩ njiguaga ndĩmenete na ngaigua ndĩnyararĩte. Athuri ngwĩciria nĩ ndamwaririe na njĩra nene mũno, nĩgetha atumia matige kũnegena rĩ, nĩgetha mũtumia ũcio aigue nĩ endekete rĩ, ithuĩ tũtiokire kwanyu nĩ tondũ wa mbeca, aca, ona ithuĩ twĩna moko no tũhote gũcaria mbeca. In fact ona thikũ ici atumia nĩ methũkũmĩire, koguo mũtumia agĩũka gwaku rĩ, harĩ na kĩndũ apart from gwĩkwo rĩ, mũtumia ũcio rĩ, nĩ harĩ maũndũ maingĩ mũno angĩenda gwĩka atĩ, angĩenda kuma kũrĩ we. Menyeria mũtumia waku tũmaũndũ tũu ndarĩrĩria, na wona weka ũguo rĩ, mũtumia ũyũ nĩ egũkena. Oya mũtumia waku mũtware Uhuru Park, mũtware City Park, mũthiĩ mũkahũrwo, mũgathake na nũgũ kũu mũgĩtunyagwo marigũ kũu. City Park nĩ kũndũ gũthiagwo oro ũguo tũhũ, ndigwĩciria nĩ kũrĩhagio. Uhuru Park onokorwo nĩ ũkũrĩha rĩ, ndũkũrĩha kĩndũ kĩnene, ũkũrĩha kanyamũ kanini. Mũtware handũ mũthiĩ mũikare thĩ, mũtinde mũkomete hau hĩndĩ ĩrĩa mwĩ free mũkĩaranagĩria. Ũndũ ũcio nĩ ũtũmaga mũtumia akene mũno, na tũũndũ tũu tũnini tũnini nĩtuo tũtũmaga mũtumia akene, na tũgatũma nginya ona ihiko nyingĩ ciĩke atĩa, ihiko nyingĩ cirũgame. Na hĩndĩ ĩyo mũrathiĩ na nja ũmenye ũndũ wa mbere rĩ, nĩ mũreka atĩa, nĩ mũraranĩria, communication yanyu no ĩreka atĩa, no ĩrathiĩ na mbere, nĩ mũraranĩria. Na mĩciĩ ĩtũragio nĩ kĩ? Communication. Mũciĩ ũtarĩ na communication, mũciĩ ũcio ndũngĩtũra, tondũ no mũhaka mwĩke atĩa, no mũhaka mwaranĩrie. Ngwĩciria mũthuri, athuri, nĩ ndamũteithĩrĩria na ndaria maũndũ mangĩmũteithĩrĩria put these things into practical points. Ici ndarĩria ciothe rĩ, put into practical na wone maũndũ nĩ mekwagĩrĩra, na wone maũndũ nĩ mekũgacĩra. Na ndĩmũcokerie ngatho arĩa othe marahũrĩra thimũ makanjĩra kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie kwarĩria ũhoro wa ihiko mĩciĩ nĩ ĩrũgamĩte, makanjĩra nĩ monete change nene mũno. Ngai amũrathime mũno na amwĩke wega. Njũkaga haha, njugaga niĩ njũkaga kwaria haha nĩgetha mũndũ ũrĩa ũrenda gũteithĩka rĩ ateithĩke. Ti othe mathikagĩrĩria mateithĩke, amwe me haha nĩgetha mani discourage, no nĩ ngenaga mũno nĩ tondũ arĩa marani encourage makauga atĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ndambĩrĩirie rĩ, nĩ mateithĩkĩte na njĩra nene. Ngai amũrathime na arũgamie mĩciĩ yanyu. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ reke nginyie hau, na ngĩrĩkĩria mũtikariganĩrwo nĩ gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe thĩinĩ wa channel ya Eunice Nyambura N kana Tata wa Ngogoyo. Na wona mweka ũguo Ngai nĩ ekũmũrathima, na mũhihinye gakengere nĩgetha ngĩ-upload video rĩ, ũgakoragwo ũrĩ wa mbere kũmĩamũkĩra. Na ageni mũigue mwĩ mũciĩ, mũigue mwĩ karibu, mũigue mũrĩ anyite ũgeni, mũigue mwendekete, na mwĩtĩkĩre gũ-share, kũ-like na gũ-subscribe, na video ciakwa mũshare to as many people as possible nĩgetha cikinyĩre andũ aingĩ. Na mweka ũguo rĩ, Ngai nĩ ekũmũrathima. Ndakĩmwendithĩria ũtukũ mwega wa kĩrathimo, na nĩ ndĩmwendete mũno. Shalom, shalom, shalom.